Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ gũkũ nĩ Inoro TV, na mũgeni witũ arĩ Mayor wa Nyahururu etagwo Wawerũ wa Thiari, nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩ gũcira tũracira, na nĩ ihinda rĩega rĩa kũrora mawoni marĩa mũratũma gũkũ studio, ũndũ ũmwe na ciũria iria mwĩ nacio, na tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ democracy, to nginya ũkĩgera njĩra ĩrĩa we ũtarenda, no kĩndũ gĩa bata nĩ atĩ tũkĩandĩka, tũkĩũria ciũria, tũgĩka maũndũ marĩa tũreka, tũgakorwo tũrĩ na itĩo. Thengiũ mũno Reverend Henry Mũcoki. Reverend Henry Mũcoki wa njĩra, Saũlũ aregirwo nĩ kwaga gwĩka ũrĩa athĩtwo, na thome Samueli wa mbere 15 mũhari wa 1 gũthiĩ na mbere, nĩ ngũkora ũhoro ũcio. Ũmũthĩ ngũtinda ngĩthoma handũ hau, nĩ ndĩrenda mũno gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Ndũng'ũ wa Kanjĩ wa Kiambũrũrũ Komothai, arauga wĩ independent thinker, na aririkana mũthuri wĩtagwo PMG Kamau ũrĩa waragia kũringana na mũrũgamo wake. Jambo Kamau, ni ukweli councillors walikuwa wanalipwa 3000 1991 ukiwa primary. We mũndũ kĩnuthia, we wĩ ngongu tiga ũcogothi, no thengio kĩnuthia, mawoni maku nĩ mega. Ah, thengio mũno. Harĩ na mũtungatĩri ũngĩ nguonete, Reverend wathiĩ na kũhe Reverend ũngĩ ũkũndũmĩire ũhoro ũcio wa kĩrĩkanĩro, Pastor Charles wa Elohim. Thengio mũno, Pastor Charles wa Elohim. Ũranjĩra 1 Samuel 15:11, harĩa Ngai aregire mũthamaki Saulo. Reverend Mathenge wĩ Kĩamũmbi Gaithĩka ũranjĩra executive njararamu nĩ njega tondũ keki ĩkũrĩo nĩ andũ aingĩ gũkĩra mũndũ ũmwe kũnengerwo keki ya bũrũri acumĩkagie arĩa angĩ. Rĩu ũyũ araria ũhoro wa rĩrĩ wa riboti ya BBI ĩngiuma yendekithie harĩa igũrũ hanenanenehio rĩ, atĩ nĩ wega. Nĩ ũkuona arĩ wega kwararamia wathani wa bũrũri gũkorwo na prime minister na deputy prime minister, ĩ maũndũ ta macio ũguo? Niĩ, bwana Kamau wa Kagethe, niĩ no support rĩciria rĩu. BBI ĩngĩũka na yũke na rĩciria ta rĩu, no ndĩrĩ support. Nĩkĩ? Nĩgetha twararamie. Wa mbere nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ ta kuga president atuĩke the head of state, nake prime minister atuĩke head of government, na hihi ũyũ angĩcoka kona na hihi deputy erĩ, nĩ twararamia metha-inĩ, nĩ twararamia executive, na hihi andũ aingĩ nĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo inclusivity, tondũ andũ acio othe atano gũgĩkorwo kwĩna itura ithano nene, ngwĩciria gũtirĩ kabira ĩngĩruta ĩrĩ. Nĩ ta kuga atĩ andũ aingĩ nĩ maigua me included thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Na ona ta ũrĩa wĩ mheshimiwa Kamau wa Kang'ethe, nĩ ũkũririkana atĩ maũndũ marĩa mekirwo nginya rĩrĩa kwarĩ na prime minister wĩtagwo Raila na mũndũ wĩtagwo Kibaki, nĩ twahotire gwĩka ũndũ ũmwe milestone, nĩ twahotire kũhĩtũkia katiba ĩrĩa yaremetwe mĩaka 20 nĩ tondũ kwarĩ na expanded executive kidogo. Ũcio ti mũrigo ũngĩ kwĩ Wanjikũ? Ti mũrigo kwĩ Wanjikũ, na ngwĩciria kwĩna misconception. Mũrigo wĩ corruption-inĩ, ndũrĩ kũhe ambunge na maũndũ marĩa mangĩ, wĩ harĩ corruption. Nĩ kũrĩ na narrative ĩrarehwo, na ngwĩciria ithuĩ twĩ kũrĩa macinani nĩ tondũ tũkĩraga Wanjikũ ũhoro wa ma, tũkauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo legislature na maũndũ marĩa mangĩ ma ũtongoria rĩ, marĩaga ka percentage kanini. Wastage na corruption ĩyo nĩyo ĩkwenda kũrorwo nĩgetha thirikari ĩhote gũthiĩ na mbere na njĩra njega. Kuga tũgĩe na itĩ icio ti gũthondekera mũndũ gĩturwa kana andũ gĩturwa? Gavana, gũtirĩ mũndũ gũtũra ta ihiga. Ĩĩ, gũtirĩ. Atongoria mokaga magĩthiaga, arĩa marĩ kuo matitũire, no structure ya thirikari ĩgũtũra ĩhana o ũrĩa ĩrĩ, no gũtirĩ mũndũ gũtũra ta ihiga. Tondũ nĩ njũĩ ũgĩũka ũkiuma kũrĩa ũgereire bara ĩrĩkũ ũgĩũka kuma Nyahururu? Ĩno ya kũka kuma Karau ũgoka Ngirigiri. Ya Karau. Ĩ, ĩ. No nĩ njũĩ nĩ ũgera mũndũ. Nĩngeraga. Wagera ona ya Nyĩrĩ. Ĩ, no ũgere ya Nyĩrĩ. Ĩ, Sagana ũthiĩ ũguo, Karatina ũhĩtũke ũguo. Kũndũ kũu nĩ njũĩ nĩ ũcerangĩte, nĩ ũkũĩ nĩnjerangĩte wega. Nĩnjerangĩte. Ũrona nĩkĩ andũ akuo marabatara andũ mũno? Priority nĩ irĩkũ? Priority ĩrĩa nene mũno nĩ barabara. Barabara. Ĩ, barabara nĩ priority ĩrĩa nene mũno, and especially kũrĩa gwitũ Ndaragwa. Ah, kũrĩa gwitũ Ndaragwa nĩ gũkũbatara barabara, and especially barabara ĩratũma andũ manegene mũno ya kuma handũ hetagwo Mairu 4 gũthiĩ Shauri, Ndogino na Karamutoni, na nĩ tũraigua gavana atĩ barabara ĩyo mũtaratara wa gwĩkĩra rami ũrarĩ ho, no nĩ tũraigua kũrĩ andũ maradaivatire barabara ĩyo, na ndiũĩ kana nĩ ũma wa ũhoro ũcio, na no twende tũthererio ndeto icio. Ĩradaivatwo ĩratwarwo itũra rĩngĩ, barabara ya kuma Mairũ 4, Shauri, Ndogino. Na Karamutoni ĩgacoka ĩgathiĩ ũguo ĩgakinya Rĩmũruti. Ĩyo nĩ barabara very important. Ĩradaivatwo. Ĩradaivatwo. Ĩĩ, nĩ tũiguĩte ndeto icio, na tondũ hihi tũtingĩenda kuga kwaria ndeto cia mehemehe, nĩ tũngĩenda wĩte atongoria a Ndaragwa moke marie agenda ĩyo. Ũraria no camba, ũrangenia mũno. Aya, Pastor Mathenge kuma Maina Nyahururu, thengiũ mũno Pastor Mathenge, geithĩka rũcinĩ wĩ itũra rĩa Maina Nyahururu. Nĩ wanjĩra Samueli wa mbere 15 kuma 10 ũngĩthoma nĩ ũgũkora ũhoro ũcio wa Saulu. Koguo Ngai no arege mũthamaki? Ngai no arege mũthamaki. Angĩkorwo Ngai no arege mũthamaki rĩ, ĩ mũndũ? Ngai angĩrega. Anyway, ndakũria, reke ndige kũria icio tondũ icio ikwenda mũtungatĩri, icio nĩ ngwetha mũtungatĩri oke atwĩre ũhoro wa Ngai kũrega mũndũ, Ngai kũrega mũthamaki. Handshake nĩ njega tondũ nĩ kwagĩire na thayũ, no nĩkĩ kĩratũma tũmĩhũthĩre ũteti-inĩ wa 2022? Rekei tũrĩhe thirĩ twarĩire. Ũyũ nĩ Manjoro wa Kanya. Thirĩ nĩ mwarĩire, rĩhai thirĩ ũrĩa mwarĩire. Thirĩ wa ũrĩa warĩ ho warĩ wa Calvary, na Jesu nĩ aũrĩhire. Gũtirĩ ũngĩ? Aca. Na mweranĩire nĩkĩ? Reke mheshimiwa gavana wa Kamau wa Kang'ethe na andũ nĩ marie ndeto iria cirĩ ho, nĩ tondũ ũmũthĩ ona arĩa andũ mahĩtaga mathi marĩkanĩre nĩ mekũnyita thwariga hĩndĩ ĩrĩa mahĩtaga, mũcoke mũmĩgayane maita merĩ, woe mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ, nũ wĩna thirĩ wa ũngĩ? Na thiĩ mwanyita kana mbogo mwanyita mwamĩgaya kerĩ rĩ, nũ wĩna thirĩ wa ũngĩ? Twanyita ĩngĩ naguo gũthiĩ atĩa? Ũrauga atĩa? Thiĩ ĩrĩa yanyitirwo nĩ yagayanirwo maita merĩ na gũtirĩ mũndũ ena thirĩ. Rĩu kwĩna ĩngĩ ya 2022 na tũtiraheo ũhoro wayo. Ũhoro wayo ta atĩa? Atĩrĩrĩ, nĩyo njugire atĩrĩrĩ, kwĩna nyamũ ĩretwo political bypass, na nĩ njigua kiugo ũhoro wa bypass. Ũkagera gacĩra karĩa ka waru, ũkaga kũgera mũrango ũrĩa wĩho, mũrango tondũ mũciĩ nĩ ũrĩ mũrango haha ũguo, ũkenda kũgera ka waru tondũ ndũrenda kũwajibika kana ũkũria atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo twakĩnyita thia nĩ twakĩganire maita merĩ rĩ, ĩ twakĩnyita ĩno gũgathiĩ atĩa? Ndũrenda kũria kĩu. Reke ngũrie kĩũria gĩkĩ rĩu ũrĩa kwagĩrĩire. Nũ waingĩrĩire kawaru? Nĩ mheshimiwa Raila kana nĩ mheshimiwa Ruto? Nũ waingĩrĩire kawaru? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũrona, na nĩguo ngwĩrire Kamau wa Kang'ethe atĩ ũmũthĩ wĩ mũthuri na ndĩ mũthuri, wĩ mũthuri na nĩ tũhakanĩte mũgũnda. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthondeka rũtere rwa mũgũnda na mwana wakwa. Nĩ ũnjĩte na niĩ twĩtane nawe ithuerĩ, ciana citwĩroreire, twĩrane mũhaka wĩ haha. No ndũngĩta mwana wakwa atĩ nĩo mũrahĩta rũtere nao, nĩo mũrathondeka mũgũnda. Aca, gũtithiaga ũguo. Gũtithiaga ũguo na gũtirĩ gwathiĩ. We ũgũthaga harĩa ho. Atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrauga handshake ĩno nĩ ya kũnina democracy. Democracy Kenya nĩ ya kũninwo nĩ handshake ĩno. Mũndũ ahotwo nĩ etĩkĩre nĩ ahotwo, aikare opposition. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngĩenda mũndũ ũcio clarify ũrĩa tũkũnina democracy, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta inclusivity. Inclusivity nĩ njega nĩgetha o mũndũ o wothe one nĩ aratambũrwo na meciria make nĩ marahũthĩka harĩ gũthondeka bũrũri. He mũndũ atĩ Saul committed rĩhia rĩa disobedience. David was after God's heart and able to do maũndũ marĩa mothe Ngai endaga. Njĩtĩkĩriai ũmũthĩ nĩ ngũthoma ũhoro ũcio wega nĩgetha ndikarie, ndiendaga gũquote Bible ya gũtarĩ, thiĩ thome ũhoro ũcio wega, nyite maũndũ macio wega, thome Bible-inĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ ngũhoya kwĩ mũturi wa mũirũ, najua mũturi ndũkũnyima kĩrĩkanĩro, thome ũhoro ũcio wa Saũlũ wega ndaũkĩrwo. Kamau, ngeithanĩria mũno mũno kũrĩ mũgeni witũ, aria ma ndĩramwĩrorera ndĩ Migori County, ndĩna nduka electronic, na mbere ya handshake gũkũ Migori gũtiahutĩkaga, ndũngĩarutire wĩra. Akauga niĩ ngaigua ũrĩa mũtongoria akoiga. Tondu nĩ hotete gũkorwo ngĩruta wĩra gũkũ Migori, nyendagia indo cia thitima. Thank you. Na mbere ĩyo ndingĩahotire gũkorwo ngĩruta wĩra ndĩthũkũmĩre kĩndũ. Ah, thank you. No mageithania biacara yakwa nĩ yagĩrire. Nĩ mũndũ watũma SMS na aretwo SK Gĩteru, ndĩ Migori no nyumĩte Gĩtambuci. Asante. Gĩtambuci nĩ kũrĩa Nĩ ndĩkũĩ. Nyandarua, Nĩ ndĩkũĩ. Kaunti ĩrĩa marginalized. Ĩĩ. Ya marginalizirwo nĩkĩ? Na ya marginalizirwo mwĩkũ? Ah, Nyandarua ihanaga tarĩ ka extension ka Central Province kuma tene. Ĩĩ, ĩĩ, ona ta rĩu nĩ ũkuona atĩ maũndũ mothe ma Nyandarua, tiga nĩ rĩu tũraririkanwo hani, tũraririkanwo Nyandarua nĩ ĩkoretwo ĩ a little bit marginalized kuma tene. Ĩĩ. Nĩ kũndũ gũtiganĩria na atongoria nao magakira. Ĩĩ, na atongoria magakira. Na mwarĩ kuo, warĩ mĩa? Ndarĩ mĩa. Na ndwaikirie mũgambo? Ndaikagia, no wakwa wakĩrĩ gũkũ thĩ, no nĩ kũrĩ marĩ harĩa igũrũ, ĩni. Haya, thengiũ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Njĩtagwo Reverend Wachira wa Mairũ inya, kamaungeithĩria mũrata wakwa, former councillor, na nĩ wandarĩria Reverend Wachira ibuku rĩrĩa ngũthoma ndaũkĩrwo nĩ maũndũ macio. Reverend Kariũki wĩ Ngong'u nĩwe tũkũrĩkia nawe. Ũmũthĩ atungatĩri nĩ aingĩ, ngwĩciria nĩ tondũ ũgwetire ũhoro wa Samueli. Ingĩire raini yao. Atungatĩri nĩ aingĩ na nĩ ngũmwetha atungatĩri mũke ona inyuĩ mũtũhe ũhoro. Reverend Kariũki Ngong'u arauga nĩ atũgeithia. Twagithĩka, twagithĩka. Tũgũthaithana nginya rĩ? No nginya mũndũ ahotwo agathaithwo na ngeithi ndakarehe haro. Cokia kĩu ũcoke Nyahururu. Ah, ngwĩciria ũngĩthoma ũhoro wa BBI kana BBI, the nine point agenda ya BBI, ĩmwe nĩ ũhoro wa maũndũ ma electoral, na ngwĩciria kĩrĩa kĩho mũno makĩria to mwaka tũkorwo atĩ nĩ kĩrĩa nĩ expansion ya executive. Expansion ya executive nĩyo very important, na to mwaka atĩ mũndũ no mwaka mũndũ nĩ ahotwo, akahotwo na njĩra njega, akahotwo na njĩra njega. No rĩu haha nĩ harĩ na disputed election ĩrĩa yarĩ ho na gũtirĩ mũndũ toĩ ũrĩa gwathiĩte. Nĩguo. Atungatĩri, thengiũ. Ũmũthĩ ndirĩ ndona message nyingĩ ũguo kuma kũrĩ reverend, kuma kũrĩ pastors, kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kuma kũrĩ andũ a Ngai. Thengiũ mũno, ndũmĩrĩri cianyu nĩ cia makia nĩ ũrĩa cioka kwa ũingĩ. Pastor Gĩthũ arauga atĩ ũngĩremwo nĩ kũrera ciana igĩrĩ rĩ, wa gatatũ wagĩa wake nĩ aingĩ atungatĩri ĩ. Na thengiũ mũno nginya mũtungatĩri mũrĩmi kuma kũrĩa Karatina. Uga ũhoro wa werũ nĩgetha ũgĩcoke Nyahururu. Wa mbere, nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ nyũmba ya Gĩkũyũ na nyũmba ya Mũmbi na Mount Kenya in general, ngwenda kuga twĩna mũthamaki witũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩ nyũmba na rika itirĩ ciaumanwo na kinya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Ndũkongerere, na niĩ ndirĩ ũndũ nguongerera. Thank you, thank you, governor. Thank you. Asante Wacoka sana. Nyahururu mageithia mũno. Nĩ ngũmageithia. Na Ngai agũtongoria. Asante sana. Nĩ rũgendo rwa mathaa maigana? 3. Mathaa 3. Ĩĩ. Koguo thaa 5 thaa 4 ũguo, thaa 5 ũkorwo Ũkorwo ndĩ ũkinyia Nyahururu. Nyahururu. Ĩĩ. Wakinya kuo mageithia mũno. Thank you, thank you, governor. Asante sana. Thank you. Thank you mũno. Ũcio arĩ mayor wa kũrĩa Nyahururu, etagwo Wawerũ wa Thiari. Ndirĩ ũndũ nguongerera igũrũ wa ũguo agweta nĩ acira. Andũ megwĩtwo Liquid Cash Band, ũkai mũine mbehurũke o hau na tũmũmenye makĩria. Thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo na mũtaaramu wa mĩako gwĩtwo Mũkuha makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩako. Twaya gũcokera tabarĩra ĩno thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na kĩndũ thũire no mehemehe.